Mirugamo iria ateti moete igi ripoti ya BBI neo itumite ikundi ici kwiyumiria na guteithania kumitahura, aingi makiuga gia riu thirikari ndiri iraheana mabuku maiganu niguo muingi uthome. Koguo ni tukwenda bururi witu gie na thayu na ni turona BBI haria akinyite hana gutwaturania. Koguo ni tungihoya ihoya BBI ndikae gutuika kindu gia kureho gia guturehera thina, no tuthomithio tumenye na ani tungihoya na nene itu macokanirire maiguithanie na niguo matuhe mwelekeo. Gutire hindi thayu ungionekana uteku include atumia kana utekurehe atumia hamwe. Ni tondu ciugo cia atumia ni cikoragwo cia kuiguikana na cia gukinyira andu nginya kuria background kuria thi ni tondu ni mahotaga kuhunjia thayu. Ngwataniro ya atumia aria manatungata mbuto-ini ya mbiraru kaunti-ini ya Kiambu na Nairobi ni maiyukitie gibaro gia gutigirira ati Akenya ni mataukirwo wega ni maria me riboti-ini ya BBI. Bata munene ni kumarehera aria mena utaukwo wa document ya BBI. Tukoro tukimathomithia page gwa page niguo mahote ku understand matikero mundu ati ikona nona kana eroiga niguo tumaiguithie na makoro makimenya bata wa thayu wa bururi uyu witu. Mwihoko wa ngwataniro ino ni ati wira wayo ni ukuhota gutheremio na njira igwete ituri-ini itiganite cia bururi niguo hindi ya gutua matua ya kinya Akenya magakorwo mataukirwo ni iriku ya kurio na ni iriku ya guteo. Tutikwenda kureherwo ndeto cia kanua, ni tukwenda tureherwo kopita ino tuhote guthie na mbere guthoma na nigetha twarikia guthoma ri tukagia na uge witu ithwe enyewe tutakwirwo. Turenda thayu, we want peace. Tuthome, twetwire, twetekere kana turege. No thuru eguka thuru guthoma na kugia na copies nyingi. Kiama giki kia Women in Peace nigikoretwo gikigeria gutukinyira na gutweretha hanini, no nao matiri maragia na forum iria mangihota gutukinyira turi andu aingi. Koguo nao no twende maheo support ni tondu marahitukinyira guku mashinani, mageo support, maheo funds cia kuhota kungania andu, no mahote gutwita turi andu aingi na mahote gutucemanithia na gututariria na nigetha twerewe na tumenye. Mirugamo iria ateti moete igie ripoti ya BBI neo icungiriirie ikundi matura-ini kwarahuka na kwanjia guthomithania ciegie ripoti ino niguo nao mahote gutua matua mao marumu. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.